Kĩambĩrĩria-inĩ nĩ hagĩaga gathĩna. Ithuĩ twĩraga client witũ marĩhi maitũ mothe, tũgakwĩra haha wa mbere he kĩndũ gĩtagwo insurance cover. Rĩrĩ nĩ ikĩrĩka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Kĩrĩko nĩ thirĩ haha nĩho tũkoragwo tũkĩrora maũndũ ngũrani ngũrani marĩa mangĩtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩongerera ciringi mũhuko. Ona ningĩ nĩ wega kũng'ũrĩka arĩa matũteithagĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩra ciringi ĩyo mũhuko nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ atĩ maũndũ maitũ nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwenda na ti gũtua cira. Kĩo ngũheaga kanya ga gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjaria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. No nyandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Ũngĩenda kwaranĩria na no ũthiĩ thĩinĩ wa Gogo wa Karanja MC Facebook ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe naniĩ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrĩ ũhoro ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtheremia na ndĩna mũgeni ũrĩa ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria gwĩka maũndũ macio me mothe nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ atĩ ũndũ wothe nĩ watuĩka wa kũgacĩra. Wĩ mwega? Nĩ mwega mũno. Ĩĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku, ona ningĩ nĩ wega ona menye wĩra waku nĩ ũrĩkũ. Mwĩroreri wa Kameme wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo George Maina wa Mũriũki. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda twambĩrĩrie nĩ tondũ wa kũmenya Unison Sacco mũkoragwo mũkĩruta wĩra ũrĩkũ. Unison Sacco twĩtagwo savings na credit. Ũguo nĩ kuga atĩ kũiga na kũhoya na kũhoya ngombo. Wĩra witũ nĩ wa kwĩra nĩ wa kwĩra customer aitũ matũrehere mbeca ciao, tũgacoka na ithuĩ tũgakĩmakombithia na interest ĩtarĩ nene ĩrĩa twĩtaga affordable. Nĩ ngwenda tondũ wa mwĩroreri rĩngĩ ũrakorwo agĩtwĩrorera nĩ njũĩ nĩ twĩkinya hau ũguo, nyambe ngũrie na ihenya, hihi mũtaratara wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa sacco yanyu rĩ nĩ ũrĩkũ? Wa mbere nĩ tuge mũtaratara sacco itũ thĩinĩ wa kũringana na ũguo ngugĩte hau kabere tũngaindagwo nĩ bylaw, tũrĩ tũgayanĩtie membership maita mana. Rita rĩa mbere ĩtagwo class A, na ũcio nĩwe wĩtagwo member, nĩ nĩo metagwo arutani kana employee a TSC. Two nĩ tũrĩ class B ya membership, acio nĩ andũ marĩ thĩinĩ wa parastatals ta county na ministry cia thirikari. Then class C nĩ institutions, institution nĩ ta macukuru, kambuni, tũmetĩkĩrĩtie nĩgetha matuĩke members. Then class D nĩ mama mboga na andũ a biacara. Koguo classes icio nĩcio twĩtĩkĩrĩtie maingĩre. Koguo kũingĩra gwitũ gũkoragwo kũrĩ raithi tondũ tũrĩ department ĩtagwo marketing. Maitũthiaga na form cia kũingĩra. Ta rĩu for example ũngĩthiĩ ũkorwo ũrĩ class A twĩtagia shareholding ya ngiri 20, icio ndũgacokerio. Wathiĩ class B onao nĩ ngiri 20. Class C membership ũgataga 6,000, nayo class D no 1,000, rĩu ũgatuĩka member. Na class D nĩyo ya ahũri biacara. Ya ahũri a biacara na mama mboga that way. Nĩ ta akaunti irĩkũ mũkoretwo mwĩ nacio mbere ya tũthiĩte kwĩ rũni? Akaunti ya mbere tũmĩtaga individual savings account, we ta kĩũmbe ũkahingũra individual account. Wamĩhingũra no kawaida kĩbandĩ gĩaku, tũgakĩhũra mbica, twĩna macini ti ũrĩa twagĩtagia passport, ũkũhũrĩrwo hau ũgakĩhingũra account na tũgakĩoya ciara ciaku nĩ ũndũ wa security. Akaunti ingĩ? Akaunti ĩngĩ nĩ Imani account, ĩyo nĩ ya andũ acio a biacara ndauga. Then nĩ tũrĩ akaunti ĩtagwo current account, mũndũ wa biacara ndũĩ nĩ akwenda kũrĩha na cheki, nĩ tũrĩ ĩyo. Then nĩ tũrĩ junior account nĩ ũndũ wa ciana, nĩ tũrĩ savers one, na nĩ tũrĩ ĩngĩ twĩtaga retirement account nĩ ũndũ wa athuri. Mũndũ no nginya wambirie kwĩbanga mũthenya ũrĩa ũka retire, nĩ mbeca itiumaga immediately, nĩ cikaikaraga. Koguo kahinda kau gakinyĩte tũbeca tũu nĩ tũgagũteithia. Andũ aingĩ mũno mendaga gũthiĩ handũ megũteithĩkĩra, hihi nĩ mũkoragwo na marũni? Marũni nĩ tũrĩ maingĩ, tũmagayanĩtie maita merĩ. Kũrĩ marũni ma andũ arĩa me mĩcara, nĩo metaga salaried loans, na kũrĩ marũni ma andũ arĩa matarĩ a mĩcara, nĩo metagwo non salaried. Rĩu ngwenda tũmagayanie maita merĩ. Wa mbere twambĩrĩre na andũ arĩa mena mũcara, hihi rũni rwao rũkoragwo rũtariĩ atĩa? Andũ acio me mũcara rĩ, rũni rwa mbere twĩtaga normal loan. Normal loan nĩ tũheanaga maita matatũ marĩa savings ciaku iria ũcĩvĩte, ũkatarĩrwo maita matatũ, na pia na ihinda rĩa kũrĩha nĩ mĩaka 4, 48 months. Ĩrĩa ĩngĩ tũkoragwo nayo twĩtaga development loan. Development loan nayo tũheanaga na mĩeri 60, tũgagũtarĩra maita mana kĩrĩa ũcĩvĩte. Ingĩ tũkoragwo na rũni twĩtaga Fanikisha. Fanikisha nĩ rũni tũheanaga na mĩeri 72, tondũ tũgagũtarĩra na maita matano kĩrĩa ũcĩvĩte. Gĩtũmi nĩgetha tũkũhe ũhote kuoya mbeca nyingĩ na ũrĩhe na kĩrĩa ũkũhota kũringana na mũcara waku. No nĩ kĩndũ kĩrũmagĩrĩra watho ũrĩa wĩtagwo the two third rule, tondũ two third ndũgagĩtigĩrie mũndũ ũcio ndagagĩtigie atarĩ kanyamũ. Nĩ watwĩra nginya mahinda marĩa makoragwo makĩrĩhwo. Hihi njoherera ciamo cikoragwo cihana atĩa? Interest citũ nĩ friendly. Ta rĩu rũciũ rwĩtagwo normal loan nĩ 1% on reducing per month. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndingĩkũhe 12,000 rĩ, ũkorwo ũkĩrĩha na 1,000 rĩ, ndĩragwĩtia 1% ya 12,000, that is 120. Mweri ũyũ ũngĩ 1%, 110, o ũguo ũguo nginya ũkarĩkia harĩa ũtigie 1,000 ũndĩhe ngiri ciringi 10. Ũngĩcitarania ciothe rĩ, nĩ ta kĩndũ 6.25% na kĩndũ gĩtĩa gĩtagwo straight line. Marũni maya hihi nĩ secured, kana tungiuga nĩ marĩa mwĩtagĩria rĩngĩ ngari, kana mũgetia loan, kana mũgetia rĩngĩ logbook, kana kĩ, kana nĩ marũni makoragwo atĩ no mũhe mũndũ oro ũguo? Nĩ tũrĩ marũni secured na nĩ tũrĩ marũni marĩa metagwo, tũtingiuga ti secured, kũringana na kĩrathi gĩa security. Mamwe maingĩ ta maya maingĩ nĩ guarantors, ngakũ guarantee, no nĩ tũkĩroraga mũtaratara atĩ we nĩgetha ũgĩ qualify kũ guarantee rĩ, wĩna savings ũguo. Marĩa mangĩ nĩ twĩtagia security. Twĩna product ta ĩyo ya salary nĩ twĩtaga nĩ ĩtagwo asset finance. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna mũndũ ũrenda kũgũra gakari, no tũkuoya gakari kau karĩ security, tondũ tũgũthiĩ tũkwĩre ũthiĩ wone ngari, na mũno mũno twendaga ngari ĩtarĩ ngũrũ, ngari njerũ. Ũthiĩ wethe gakari, mũtuone, ũthiĩ identify mũgũri nũ, mwendia nũ, tũke ũtũrehe document, tũcoke tũkũrĩhĩre tũrĩ rũni, tũkũrĩhĩre rĩu ũkĩrĩhage. Nĩ ngwenda rĩu tũthiĩ ikinya rĩa kerĩ, marũni maya ma kĩrathi gĩa kerĩ, namo wameta atĩa? Ndameta ma non salaried, kana na gĩthũngũ kĩngĩ micro credit. Macio nĩmo tũheaga mama mboga, na mũno mũno tũmaheaga in groups na individuals. In groups nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũkwambagĩrĩria na mĩeri 12, watũcĩvu na ithuĩ ciumia 8 weeks, ũkambĩrĩria kũheo rũni rwaku. Ĩyo nĩ mĩeri 2? Mĩeri 2. Tũgagũtarĩra hihi ũcĩvĩte ciringi 3,000, tũgagũtarĩra maita matano, ũguo ũkoya 15,000. No twambaga gũkũhe period ya mĩeri 12 nĩgetha tũkĩambe tũkĩmũkũmenye, tũmenyane. Nĩ kwenda rĩu tũkorwo thutha wa gũkorwo tũkĩmenya marũni macio marĩa mũrakorwo mũkĩhe andũ kĩũmbe na andũ a biacara, takĩ tũcire hihi njoherera cia marũni maya rĩ, nĩ ihanaine na cia marĩa mangĩ, kana ciĩna maũndũ macio mo menyewe? Cia marũni maya mangĩ rĩ, itihanaine. Nĩ tũkoragwo tũkoragwo na cost iria igũrũ hanini, tondũ kaingĩ na kaingĩ mbeca ici nĩ tũrĩ nĩ tũreheirwo mbeca ici nĩ mũndũ, nĩ members, na at the end of the year nĩ ũgacokeria member ĩyo ka interest. Koguo nĩ tuongagĩrĩra kĩndũ ta 2% on top. Imagine margin nini kũringana na market. Nĩ nĩ twa harĩ kĩndũ gĩtagwo gĩokire gĩtagwo kĩrehetwo bengi gĩtagwo coupling ya gũ control interest. Nĩ tũroraga ũguo tũtingĩgĩkĩria mũno, tũtingĩgĩkĩria na market ũrĩa ha ningĩ competition nĩ nene mũno. No nginya ũkorwo wĩ within the market. Ũngĩgĩthiĩ goro mũno rĩ, mbeca ciaku itikuona mũndũ wa kũgũra. Namo marĩhagwo na kahinda kaigana atĩa? Marũni macio maitũ tũthiĩte rũrĩa rũthiĩte mũno nĩ mĩaka nĩ 84 months. Koguo nĩ ũkuona ĩyo nĩ mĩaka ta makĩria ma mĩgwaka mĩaka 84, makĩria ma mĩaka 8. Nĩcio nĩ mũkorwo mũgĩtia rĩngĩ mũndũ kĩndũ security kana nĩ itikoragwo na security? Nĩ ikoragwo na security, na security ya mbere ta rĩu rwa mĩaka nĩ asset finance nĩ kana project finance. Wĩna kĩea, wĩ memba witũ, tũkoretwo twĩ hamwe nawe, tukona ũgatũrehere proposal ya project, tukona project ĩno no wake no wake nyũmba tũgwakĩre. Koguo rĩ, tũgakwĩra ũrehe drawings ũrĩa ciagĩrĩire na ihĩtũke kũrĩa kwagĩrĩire, mawatho marĩa magĩrĩire, tũgoka tũkambĩrĩria gũkũ finance na tũkahe gũkũhe kĩndũ gĩtagwo grace period, atĩ rũni rũrũ rwaku rĩrĩa nyũmba icio ciaku igathira ciĩ na mũikari, tũgakĩandĩkĩra na MOU mbeca iria iroka iũkaga thĩinĩ wa akaunti yaku gũkũ, nĩgetha mũico wa mweri ũkahota gwĩka atĩa? Kũrĩha. Maita maingĩ mũtũ tũkoretwo tũkĩigua rĩmwe ngĩ andũ makiuga rĩngĩ kwĩna nĩ maroya rũni no kwĩna hidden charges. Hihi CEO, nĩ kũrĩ na ũndũ ta ũguo thĩinĩ wa sacco-inĩ yanyu? Ithuĩ twĩraga client witũ marĩhi maitũ mothe. Tũgakwĩra haha wa mbere he kĩndũ gĩtagwo insurance cover, tondũ rũni rũu no kũhanĩke ũndũ, koguo we harĩ insurance cover tũragũcanji. Tũgakĩrĩkanĩra harĩ administration, tũkarĩ gũtirĩ kĩndũ client tũteranaga nake agathiĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkongerera, aca. Sacco nyingĩ mũno na tuge na bengi nyingĩ mũno nĩ cirakorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa e-banking, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ magĩa na bengi oro harĩa marĩ. Hihi na sekendi 30, mũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mweka ũguo? Ithuĩ maũndũ macio nĩ tũrorete mbere, na ithuĩ system itũ nĩ automated. Twa automatire kuma 1998, tũkĩte tũkĩimprovaga, tũkagĩa na ta rĩu member witũ nĩ agũkomba rũni harĩa arĩ ta rwa ta rũrũ twĩtaga rwa M-Shwari. We have that. Mwemba witũ nĩ akũ access account yake, no arute mbeca ciake akaunti-inĩ, nayo twĩ nyamũ ĩtagwo USSD. Nĩ ũkũruta mbeca ciaku akaunti-inĩ wĩkĩre mpesa-inĩ yaku ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ ũkũrora balance yaku. Koguo maũndũ macio nĩ twamonete mbere na tũgeka. Nĩ ngwenda CEO ũkorwo ũgĩtũtarĩria, nĩ tũkoretwo tũkĩigua sacco nyingĩ cirahingũrwo igakũbũbana na igathira. Hihi sacco yanyu nĩ ĩkoretwo ĩkinyanĩire ikĩro iria cigũbatarĩkana atĩ ona client yanyu nĩ megũkorwo mena ũma na inyuĩ? Ĩ mũno. Wa mbere, ithuĩ tũrĩ licensed nĩ regulator wĩtagwo SASRA, that is Sacco Regulation Authority. Nĩ kuga na twĩna license, o mwaka o mwaka nĩ tũ inspectagwo, nĩ tũroragwo, na o mweri o mweri nĩ tũcokagia returns cia kuonania hihi mbeca cianyu rĩ cia mweri ũrĩa ũngĩ, no liquidity yanyu ĩrahanaga atĩa, asset yanyu ĩrahana, nĩgetha na nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ thirikari gwĩciria ũhoro wa kũrehe SASRA. Ithuĩ nĩ tũ respectĩte that, nĩ tondũ mũngĩaga confidence, customer matingĩũka kũrĩ inyuĩ, yes. Tukĩrĩkĩrĩria na nĩgetha ona ũkorwo ũkĩharia kuga ciugo ciaku cia mũico, mũreka atĩa? Hihi kĩroto kĩanyu no gũikara thĩinĩ wa Laikipia, kana hihi nĩ mũratigĩrĩra atĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩkinyĩria ona andũ angĩ me kũndũ kũnene motungata manyu? Thengiũ mũno. Ithuĩ ta Unison Sacco rĩ, twarorire ũcio ũndũ ũcio tene. Twĩna branch inyanya na na thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo strategic plan itũ rĩ, tugĩte o mwaka o mwaka tũrĩhingũra branch minimum igĩrĩ. Branch ya mbere nĩ Nanyuki, ya kerĩ ĩkoragwo Nyahururu, ya gatatũ ĩkoragwo na Rumoro, na na Rumoro nĩ Nyeri County, ya kana twĩna handũ ĩgetagwo Yũmĩrĩrie, tũkuhĩrĩirie Nyandarũa, ya gatano twĩna Timau, Timau ĩrĩ Mĩrũ, ya gatano twĩna Kĩnamba, Rĩmuruti, kũndũ gwĩtagwo Rĩmuruti, na Thũbĩri na Nyahuru, ciothe igoka inyanya. Na nĩ tũra plan kũhingũra branches ingĩ taũni ingĩ ta Isiolo, ona Meru tu identify, no mbere nĩ identified, ona Nairobi. Na tu nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo diaspora. Ndĩna members aingĩ mũno a America, marĩ America, ndĩna angĩ marĩ akuma marĩ Britain, na ndĩna angĩ makorwo Afghanistan. Ndiagĩte member ta 100 mandũmagĩra mbeca every time. Tutinagĩa na kanya ga gũkorwo tũkĩhota gũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, ta ũhoro ũcio wa diaspora. No nyende tũrĩgĩa kanya ga gũkorwo tũgĩũka tũkĩrikĩra maũndũ-inĩ macio me mothe, no nĩ ngwenda gũkũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkĩra mwĩrori witũ angĩmwenda, angĩmũbatara kũ, ona ningĩ ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia. Mwĩroreri kĩndũ angĩtwenda, head office, headquarter citũ nĩ Nanyuki, na nĩ mwakĩigua ndagweta branch iria citũ tũkoragwo nacio. Ningĩ nĩ tũgĩkoragwo tũguo ndakiuga ũhoro wa technology, twĩ thĩinĩ wa website www.unisonsacco.co.ke, nĩ ũgũtuona ona Facebook. Tũrĩ kuo na koguo tũrĩ handũ hothe na nĩ twĩraga members itũ kũringana na namba citũ cia thimũ na catalog citũ ciothe nĩ cionekaga. Okay, tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩona kanya ga kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ toguo ndakwa nĩ twĩgĩ na kanya ga gũkorwo tũkĩarania maũndũ maingĩ mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmũmenya. Nawe mwĩroreri witũ, ngwĩciria nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩiguĩra tũgĩtarĩrio na njĩra ndikĩru nĩ CEO nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmamenya. Mũgĩkũyũ oigire nĩ atĩ mũhĩi mbara no ũrĩa mũikari mwĩhĩrĩto-inĩ. Ndũngĩhota gũkorwo ũkĩgĩa motungata maya ũtangĩmakuhĩrĩria. Nĩkĩo hingo ciothe tũkũheaga kanya ga gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmenya arĩa maragũtungata nĩgetha onawe ũtuĩke wa gũtungatĩka na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria, twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie, nĩtũgũcokereria tũthiĩ na mbere.